Ni wageni wetu waheshimiwa. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũndũire rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kanjerũ Kabete, ambunge James Gĩthua wa macukuru wa Kabete, John Kĩariĩ wa Ndagurĩti ya Mũhuro na Mwangi wa Kĩũnjũri wa Laikipia ya Irathĩro nĩ mateteire minista wa kĩgĩna na ũrĩa honge cia thirikari ciendekithĩirio kũgaĩrwo kĩgĩna rĩrĩ meharĩrĩria ma bajeti ya bũrũri marekwo. Policy iria iroima kũrĩ thirikari, policy icio cikorwo cihoetwo kuma katiba, cikorwo ciumĩte kuma marshal documents ta Kenya Kwanza Plan, ingĩ igakorwo ciumĩte kuma mĩbango ya sector. Ta rĩu sector itũ ya digital economy nĩ ĩkoragwo na Kenya Digital Master Plan. Maũndũ mau nĩmo makoragwo thĩinĩ wa budget policy statement, marehwo mbere ya bunge, tondũ bunge nĩyo ĩthondekaga budget, ĩgũthuthuria maũndũ mau, ĩ prioritize mĩbango ĩrĩa ĩkũheo mbeca mwaka ũyũ. Kũringana na mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũri, atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ cia mbunge igũthũrima mendekithia maya na kũberegenya kũrĩa mangĩona kwagĩrĩire nĩguo itikombĩrĩrwo kana gũtũtĩrĩrwo mbeca rĩrĩ bũrũri ũragiĩka gũkĩria ũtonga waguo. Na karamu tukanjia kũruta ĩmwe kwa ĩmwe na tũkameta kamĩtĩ-inĩ, makerwo justify mũrauga nĩ ici mũrenda, nĩkĩ mũrenda gwĩka na 65 billion, na ici mũrauga KIMS kit mũrenda kũgũra rĩ, iria ingĩ irarĩ oho ta tũrĩa nĩ cigana irathũkire, ici ingĩ irakũruta wĩra nĩkĩ? Ciũria icio ciothe no marĩũrio, na mũndũ ũrĩa ũrĩmoria ciũria icio rĩ, nĩwe ũrũgamĩte haha maũndũ ma information. Koguo maũndũ macio mothe meho rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ ta kũrũga, nĩ ta kũringa ndaraca, nĩ ta kũringa ndarama mbere ya kwambĩrĩria kũina. Mũmbunge John Kĩariĩ akiuga maya no mendekithia, nao marĩ ambunge megũkorwo makĩhe mweke wa mbere kũrĩhwo kwa mathirĩ makũrũ, ona gũtuĩka nĩ megũthũngũrũra honge iria ibatiĩ kũheo mbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Figure ici nĩ proposal cia kuma BPS ĩrĩa ya Treasury. Cioka bunge rĩ, bunge nĩyo ĩgũtua matua kũringana na sector. Na twarora budget policy statement ya mwaka ũyũ, tũrona maũndũ matatũ marĩa magĩrĩirwo kũheo kipaumbele. Wa mbere, tũcarie mũrandi ũrĩa ũrahutia mwananchi. Wa kerĩ, ũkorwo nĩ mũrandi ũkũrĩka nĩguo thirikari ĩtige kũikia mbia handũ harĩ mĩrandi ĩtararĩka. Wa gatatũ, twĩna cira mũnene mũno wĩtagwo pending bills. James Gĩthua wa macukuru agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩkwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ciothe cianjĩrĩirio mbere ya marugũrĩtie ingĩ njerũ nĩguo mũingĩ ũkenere kũhingĩrio irĩkanĩro ciao na thirikari. Wana na serikali ni watu ambao hawataki maendeleo. Nataka niseme wakati huu ni wakati wa kazi, si wakati wa kupiga siasa. Watu wagojee 2027 wapige siasa, lakini kwa saa hii tuwafanyie wananchi kazi. Akenya makoretwo marakarĩtio nĩ kũigua ũrĩa kĩgĩna kĩa bũrũri kĩragaywo, ũndũ ũmwe na honge cia thirikari ũrĩa itemangĩirwo keki ya bũrũri, matũkũya mao makĩerekerio kũrĩ ambunge gũtaũkĩrwo wega mendekithia maya nĩguo matigacũngĩrĩre mbũkĩrĩra ta iria ciahuanĩkire mwaka mũhĩtũku, Akenya makĩendekithia ambunge kwaga kũhĩtũkia mendekithia ma budget ya bũrũri. Ajumbe twanjie gũtarĩria andũ o tene atĩ ĩno ti budget, maya nĩ mapendekezo marĩa marerwo thĩinĩ wa budget, nĩguo tũtikaiye kwaria kĩrĩa gĩtarĩ ho, andũ aingĩ manjie kũgĩa na marakara o tene na hatirĩ kĩndũ na kĩu kĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.